Nĩ wabici-inĩ cia thothaitĩ ya Kangiri Kĩgumo, mĩhang'o ya ithurano ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ arĩmi magĩikia mĩtĩ ya gũtua matua megiĩ kũregana kana gũkindĩra ũtongoria ũrĩa wĩ kuo. Gĩthurano gĩkĩ kĩa mwanya kĩretĩtio kũrũmĩrĩra mateta ma arĩmi mamwe ta ũici wa kahũa, ũhũthĩri mũru wa wabici gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Kura 399 ikĩhĩtũkia kũhagũrwo kwa atongoria acio na kura 232 ikĩregana na itua rĩu. Nĩ twatuĩka disappointed mũno atĩ thutha wa gũthurana twerwo atĩ minority nĩyo ĩgũthiĩ na mbere na gwathana gĩthĩinĩ gĩkĩ. Mwena ũmwe naguo ũkiuga ndũnaiganĩra na itua rĩa gĩthurano gĩkĩ. Ona thengia ya namba nene ya arĩmi kwamũrithia ũtongoria ũyũ na njĩra ya gĩthurano, gĩthurano kĩu kĩracokire gũteanĩrio nĩ minista wa thothaitĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Minista akiuga aramba gũthũrima thothaitĩ ciothe cia kahũa cia kaunti mbere ya ithurano o ciothe gũtabanio. Itua rĩrĩ rĩkĩgucĩrĩria marakara ma arĩmi arĩa marakinyũkire kũgathĩka kũburi wabici-inĩ ici. Na kuma Jumatatũ tũkanjĩria na gĩkĩ gĩkambe gĩkwo inspection na nĩyo audit. Twarĩkia hau nĩguo tũgeka gĩthurano. Twerwo tũke thutha wa wiki igĩrĩ na kĩama kĩu kĩrĩ o wabici kĩngĩthuthurĩka atĩa kĩ wabici, tũrenda ma step aside nĩgetha mathabu mekĩke. Marakara ma arĩmi meyumĩrĩtie kiumia kĩmwe thutha wa kahũa ngũnia 52 kũhonokio kuma moko-inĩ ma ekinaĩ kuma gĩthĩinĩ gĩa Kanguya Kĩgumo, mũigana wako ũkĩrĩkana nĩ makĩria ma mirioni 1.3. Rĩu kĩrĩa arĩmi metereire nĩ maumĩrĩra ma gũthũrimwo kwa mathabu ma thothaitĩ ĩno nĩguo mamenye atongoria arĩa magũtigara itĩ-inĩ na arĩa magũkorwo makĩhagũrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Mũnene.